Rĩa mũthia bũrũri watabanirie macindano ma ngari cia Safari Rally nĩ mwaka wa 2002 kũrĩa ũhotekeku wa gũtabania ikereka rĩa WRC mwaka wa 2020 ũtigarĩtie hanyani na marigũ. World Rally Championship nĩ macindano ma thĩ ng'ima na makoragwo mabũrũri 12 no thĩinĩ wa Africa tũtirĩ na macindano macio. Gĩtũmi kĩnene gĩa Kenya gũkorwo ĩikĩtio nja wa macindano maya nĩ wongerereku wa mĩtino ya barabara na kũrĩa kĩama kĩrĩa kĩramataga macindano maya International Automobile Federation FIA kĩhete bũrũri mweke wa gũtabania ikereka rĩa gwĩthima hinya mweri tũkĩte. Macindano maya manjĩtio 1953 no gũgĩkinya mwaka wa 2002 nĩ marutirwo kuma macindano-inĩ ma thĩ kana ĩrĩa metagwo World Rally Championship nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca na gũteithĩrĩria gwa thirikari na ũgitĩri wa bũrũri. Na mũgarũ na ũrĩa hĩtahĩtano nyingĩ cia WRC cianambĩrĩria nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC, macindano maya makambĩrĩria kĩharo-inĩ gĩa Kasarani. Akenya makorio makeyumĩria na njĩra nene kwĩrorera macindano maya na marĩa manyitaga itemi nene harĩ ũkũria wa wonjoria bũrũri-inĩ. Ngĩribotera metha ya mathako ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũgũre wa Karũirũ.